askofu mkuu ili atusalimie. Karibu sana, umerelie familia yenu. Thank you very much, my Lord Bishop Ben. To all my Lord Bishops, my Lady Bishops, all pastors and evangelists, watumishi wote haria mundu anyitegerera uramatini wake gokona inyuothe andu amucii na itura riri ngeithiaine guoko kwanyu uguo. Thank you. Kipeleka tu hivyo, ninashukuru hivyo. Asante sana. Nigucokia ngatho ringi my Lord Bishop Ben ni undu wa gwitikira guka igongona riri gutungatira Karangu. Otogo wauga ati tutiukite guthika Karangu no niwe utumite toke. Na you have done good to say so. Ona korwo nduna kindara wega kiroko ndiuke ndihubite nguo iki riu no meciri kanitha citu nguo cia Archbishop Neici ndukane hubio ndugacirete kanitha ucio wikiragwo uu ici ni nguo cia mucii na cia guthi handu ngiria kanyama na thuri tondu my Lord Bishop did instruct me on how to wear. Number 2, umuthi ndiri igongona-ini koguo ni ekunjitikiria njikare uu na Reverend Joy onake na makiumire nyumba imwe nake ndanekira matonya mau koguo ni ndi roho-ini wa Joy oguo ni ukukiririria. Thank you, my Lord Bishop. Mheshimiwa Sabina, Mheshimiwa my friend mulika wakwa Moses Mutha ndakena muno gukuona and I'm happy most of the time tutuganaga nawe utungata-ini wa andu. Ona last time tunanirwo nawe andu-ini. Thank you muno na gwakwa we ni ugitigagira gucera na ni wagirwo guka tondu mulika wakwa tondu wina rutha rwa guka thaa ciothe ukikora itari kuo we uthece itimu nja ndarikora ni ngumenya wikuo ndingikura andu arika maikaraga gikuyu-ini ugutiga gwitigara guka. Thank you sir. Mheshimiwa Sabina is my sister Lil tutulita nake umemereki-ini ndio wafundithirie kuhũthĩra machine ya broadcast na ari munene wakwa to a certain time. She was my immediate boss. Na baba wao na mamu wao uri uhurukite na sister ciake na brother ciake ni andu aitu, so mostly ona tutumwendire sagata mheshimiwa ithui tunaga kairitu gaitu. And you truly know myself and my family, we love you so much. Ni ndona wina kana ndagatha ngai ona korwo ni uragituhithire ta family tutinona when you are pregnant diasis tutinona ni ukukindariria karokiri atia thutha uyu kwenda kwiyerege kanini muno because we had a very long time and I thank God tumana at MC atatu event ino na ndimenyaga MC marikia guthogothania macoka magathi matwitira andu othe aria maguko na mundu tekundaga kwaria na wangiaria ndikani kuria mwarega mathaa ma kwaria maho MC tumatima na ihenya no ndarora thaa na korwo Bishop nere ihuria kororete thaa 10 na then gucoke kwende kura. It is always good to consider that, Chairman Ben, nigetha tukarora the time weo tukahota kona maundu mothe ni mekeka. It's another thing group-ini ino itu no ratutwanaga ni ui aingi itu tutithiaga irima-ini na niguririkanaga twina muigai wa Njoroge hari ithe wa Ciku mathiko ma mundu gwitwo Muhiko twatigirwo turi acio nie na muigai na Karangu twarihire anake tondu andu othe ni mathire na mashabiki ni mathire na ini ni mathire na hunjia ni mathire tukiona riu ri tuguikia tiri turia tatui tukirihana ke 500 twarihire 500 na muigai akinjira ati icio ntouma hau ria kunjokeria ona umuthi na ndamurora ndĩretigira muno niki umuthi ndikawaurĩrwo acoke auge ndegwĩka ũũ mũtigetikire gũtiga wĩra ũtarĩkĩte mashabiki itothe aheshimwa na arĩa it's always good but maybe nowadays kũrĩa kũrekĩrwo events ta ici andũ macoka makĩrwo mũciĩ nĩ andũ manini megũkorwo ho. So I think we are going to have such an instruction that then we can allow the rest the fewer team to go o tũrĩa tũgũtarĩrio tondũ rĩngĩ mĩciĩ nĩ kwanyihirie gwa gũthikana tũrĩa twaigĩrwo kamũciĩ nĩko tũgĩũka iwanja-inĩ ici nigwaga okwaria hau hangĩ njuge Ben, thank you for all the time you have been our chairman. You are doing good consolidating our people and making our people be good and orderly na nĩ ũĩ rĩrĩa twarĩ Civa Center ũrĩa twatũire tũrĩ ini gũtiarĩ mbara gatagatĩ gaitũ ona arĩa woi ũrainĩrĩire na ũrĩa wĩinire ũmũthĩ kindly make there be order na Ngai nĩ gũgũteithia.
I have no time to mention every other leader. No ni kwenda kuga ni wega ni undu watu arĩa maririkanaga andũ arĩa manaruta wĩra nao. Rĩrĩa ndona ndamenya ũrĩa marutĩte na Karangu, ndona it's good even being a boss oka gusupport mũndũ ũrutaga wĩra nawe ni andũ anini mũno mekoro eo by the way. So I salute you, Madam Dama. Thank you for being a good mother and a good boss. Thank you very much. Na nĩgũcokia ngatho andũ a JCM na arĩa megũkũ marehire Bishop nĩgetha ona mũnyiti wa mũthĩgi tondũ Bishop atarĩ na mũthĩgi ndanekagete kuo biũ. So rĩrĩa na kuo wĩkĩte ũguo nĩ wega. I'm proud of you all ona tungatĩria yake othe. What I'm doing, I know my Bishop will not come back to say so. Nĩkĩo ndareka we nĩgetha nake aingĩre kiugo-inĩ. Ngwĩra Karangu kiugo kĩmwe. Ngai nĩagũtuire Jusufu wa gũkũ na agĩgũtua Ruthu wa gũkũ. Na ũcio nĩ wendi wa Ngai. Na nĩngwenda na nĩngũhoya Bishop akĩgĩa na ihinda rĩnene rĩa kwaria. Emphasize on the wars, battles, iria yomagĩrĩra mũndũ ũrĩa ũrĩ ũtheri mũciĩ rĩrĩa arehe success. Ona korwo haha nĩtũga tũnyitĩrĩre mũno na twarie ũguo rĩ, nĩ wega kuonanĩrĩria he mbara ingĩ ciumaga kũrĩ arĩa mũciarĩtwo nao nĩ ũndũ wa success yo weka. Tondũ Hafiritu mwana we nĩoyete akanga kũracia, ti mũndũ arĩmbĩte, ti mũkawene, oririo kĩndũ kĩa ũrathimo tu na mũrũ wa nyina akĩona ũyũ agĩrĩire gũkua nĩ ũndũ wa that success. Muthuri ũmwe nĩahoya mũno uga tũtige gũkũrumia na wera andũ matige gũkũrumia makũrũ magĩo anini, and that's good ũguo uga, and I really support. Aikora nĩwe njamba ya mũciĩ ũyũ na itũra rĩrĩ rĩothe nĩrĩamenya Karangu nĩegũkĩta na heshima na arata ake othe, ona kĩha matirĩ manyona niĩ nĩ manyona ũmũthĩ, okay matirĩ mona Bishop Ben mona Moses Kuria. You see what you have done even to the village, you deserve that honor. No nĩngũhoya andũ a mũciĩ mbere ya Karangu ahũrwo na gũkũ nja. Inyuĩ brothers na sisters menyagĩrĩrai kĩheo kĩu, menyagĩrĩrai thahabu ĩyo yanyu. Niĩ gwitũ tũciarĩtwo riko 11 no gũtirĩ nĩ nyonete maitho makwa haraya ũrĩa ciake. And sometimes I get myself in the middle of a war that I don't know what the necessity. Niĩ ndagĩna challenge nĩ mũno nĩ mami gũthikwo na warĩ hoe ũrĩa mwabangire na Beni na mami aheo ngari ya gũkua mwĩrĩ mũnyitanĩte na pastor mũmenya na Lawrence mũkiuga atĩ ndege ndĩgũthiĩ gũkua mami. Tondũ Beni gĩthaĩ na ruga yake anjĩrire mũkũrũ akĩoywo nĩ ndege KU akinye Kaimbaga ithuĩ tũgakorwo harehetagwo Ndenderu. Twĩ Ndenderu momenjo nĩ kilomita 10 kana 15 mũgakorwo mũthiĩte na mũrathwa nĩ 8 kilometers. Akiuga twĩkĩte Ndenderu mũkũrũ agakorwo mũkinyu, na tondũ nĩ ithuĩ tũrathika maitũ na andũ arĩa twĩna Nairobi na arĩa marũnganĩte tũtingĩtĩkĩra mwĩrĩ ũcio ũkamũkĩrwo nĩ njangiri. Niĩ ndamakire na ũrĩa cemani ũguo kĩnjĩra tũtikĩneana mwama chacha yakiuga nĩ tondũ cemanire mami ahota gũtũngwo nĩ andũ ũru na mũgĩgĩka maũndũ macio mũkĩnyirũkĩria mũkũrũ. I faced the battle ĩrĩa ndenda kwarĩria family ĩno tondũ nginya even things that went home some of the family members dictated I'm a devil worshipper. You know, even getting far to a devil worshipper. Because tagari ĩrokĩte gwĩka atĩa nĩ drugs nenda mamendagia na mũthuri ũcio na hĩndĩ ĩyo deputy Gachagua akĩrĩ deputy president gũtiakĩrĩ na mĩhaka ĩno twĩna mĩingĩ yao na yao nĩ wĩra ũyũ ũthiĩ wage kwĩrwo menyithio ũyũ. That's madness. Ndamwĩra na inyuothe tũtarĩ kwaya ya group itarĩ na ũrĩa kwaya of madness. Nĩ sasa rĩu nĩkĩ kĩu tũkwaragĩrĩria afana maũndũ mangĩ no wega kũmeka no nĩ manogagia because you have taken too much time today. Mutumia ndarera dresswo na pore ya mwana ndarera dresswo na maũndũ marĩa we have dwelt thiũgĩkĩo gũtirĩ handũ harĩ andũ hatarĩ thĩna ona rũciũ twathura tuta ndũgacokwo haha hĩndĩ ĩngĩ. Hĩndĩ ya Uhuru no ithuĩ twamwĩrire thiĩ na rĩu nĩkĩ ũrĩa wĩho tũrenda athiĩ no ciũkũka tũkenda athiĩ ona nyũkwathurwo mwaka wa kerĩ ũkenda athiĩ tondũ Ngai no nĩ mwa gũcenjia kana kuongerera kĩo mamũ tũrĩte kwa ibanda zetu tũtingĩhota ũguo kathurwo ũgakorwo gwĩkwaga we mũthure nĩyo kenda gũikara no ũcoka na mwarũ wa nyũkwa mwana wa gaka ũkorwo gũtuthũkĩte kĩama kĩngĩ kanyita na moko na gĩgathondeka road show na inyuĩ mwethatia ngasi twarĩ na Uhuru ainũkire mamũrumĩte arũgamire haha maragwa akĩinũrwo kwĩrwo nĩ anake na airĩtu Marisa uende ngarũire mbere akiuga tũgokĩra tene Gĩthae na Sabina Jeni na Saa makĩambata kĩrĩma na magethera mũthuri ũrĩa witũ baba iratũ
Omuthi uria mataga asite uyu wi hori niwe marenda riu nikuo mari matutidia ha uria matendaga hindo mari na baba eku Sabina ni wagurite ithatu kwanja amenyete kinya size ya baba haru emwe no cio riu ucio amwe tutarenda ono uyu rigathi akigathurwo thutha wa mwaka iria ne mwega uguo tugakorwo tukimuikia nja twathura Sifuna mwaka wa gatatu tutajua yeye ni Sifuna niko nikitwekaga siasa cia Kenya tena igethura no muikirie mundu kura toinuke tuthimaira maria mangitwekaga tutire na wira ucio ithui wenda kumwira kiugo kimwe mundu gitomati ye kuhuhania na athuri ndona wakenererwo haha ni andu ereta tuwona tari kuhiti ndenda gukumenyithio undu umwe wekwo mu kugererio kou wagucio mbara-ini itaumaho miario yaririo yaku yaririo muthenya ucio gikua kaundu kau kanyo kaikira online katiga kwario na gucokio niguo kwaga kuaga no ikara hau gacokia rucio ukauga ni urathikwo rucio we wathikwa rucio ni urahika okay ni urahikania you waste your time ignore nari utondo siasa na inini mweke artist ri itwendaga kwaria muno na kira twekaga kenene muthuri urona ana kiari dio ane ndifaka kuchia kindu kiora ano mukwe kwa ndio kuruta wira doshi huyu sio kama mimi nilikuwa nakuvumilia huyu atakumaliza sasa tuna hiyo gari nenda ithako kia kwa inyo thake leo sira kodo na higa gari one haku doshi waine no uri rathi. Now I was saying hikimweni na Bishop Ben twi mashakaine mamo hiko ni ndarugamire kibujia na kĩrĩa ciugo ciarĩ cia hinya mũno na kiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũngĩhota kũhe mũndũ irio na ndũngĩheo nĩ irio nĩ mũndũ ũhũne no akuoni kũrĩa na kũbundithia kũruta wĩra ũngĩ twendaganie kũrutĩra andũ kuonithia andũ ũrĩa mangĩbatara kwĩyethera indo andũ aya tũmeme tũtũ makĩandĩka maũndũ mangĩ magĩtwarĩra mũgathe Bishop tene we kũrumaga we became enemies nations here niĩ na mũthuri ũyũ tũtirĩ twacokanĩria ever kumana tatu kenile mwana kama he's my landed junior we are not age mates in the ministry in Goshiago but he has respected me all then before the war that I tried to fight the dia doya to dimototo Mathikoini Muraya nendare muna kamuno kemera maikara ha hothe miario mukwara gumuthe ya kurakara takurino tonetiro agamura kiro komorara ke maguo oguo niguo ndaiguite ni wiki dali biro ne kura kata thate na cianu bana Monday Wednesday Friday day wiki nyono kuoi chobeni rothwai mumenye ni ruo uri kutugeragira ni undu wa ndoya tuthimuto nie ne ndakirire ala to samani na Bishop arugamire kanitha no akiuga tari hindi akaria na tari hindi akaingira mbara-ini thaici ndiramwetereire arumo president rira rari gwake ndanaria ndetereire kaimeni agirahorerire ndetereire umire na njuguma yake kiroko atukore everybody kamenya ndari araria ona ndari ario president ni ari kou na ndari araria kito icio no muthi twi handu hao na mwa machirige tutira hamwe mekuga niki mauma hamwe niki mathondekeke na tondu tutikaria ri rugano rwao rwaku o hau it will be declared dead on arrival tigana ina maundu ma social media maguteng'eranagiria kuo toka Mathikoini korwo kwi mbara reke tuthikane uguo na inyuĩ inyuĩ mumenye twakirĩra mbara ithiragira hau rugano rwaku rwandĩkwo kire ũkuagĩra hau ndeto ciaku ciandĩkwo njurukire ithiragira hau tutige gũcokera mbara tutige gũcokera tuhuri ũrĩa achaneni na Gachagua ni mtu wetu achaneni na Ruto ni jamaa yetu lakini ndimwĩre na utetikiri Bishop wa winding up haha hena Korino maikarĩte na andũ matarĩ Korino haha hena andũ a kanitha ingĩ kwĩna andũ haha kwĩna Catholic kwĩna independent kwĩna priesthood urenda kũnjĩra korwo tũkorwo tũiguanĩte biũ tũkĩenda kanitha icio ciothe tũtingĩra ĩmwe kĩrĩa hatira kĩra tũtikoragwo hamwe ona aya nĩ DCP akĩndakirio UDA UDN WCZ QRT MBTD Abupudu Shote they're judges na tugutura oguo koguo na reke tuthungũrane aya maroganta moigira na haha ĩyo ti news acio mauga tuta maũndũ mau magatukoro haha nĩ tũrarikana mheshimiwa kuria tũrarora mĩaka hakuhĩ 50 na kĩndũ rĩu na kũu igũrũ tuthuranĩte maigana we nĩ mwaka nĩgĩthurĩtwo maita maigana merĩ na agatuĩka CS agakorwo na bendera ũyũ nĩ Sabina othe ĩno koragwo arĩ njega-rĩ Sabina angĩroma makaũntĩ gũkũ korwo thĩ ĩno koragwo arĩ njega-rĩ CS angĩrwo na bendera haha but this tells you
things will never go the way you want. Sometimes you have to admit and adjust yourself to what is there. I admire your strength, all of you, both of you, that Sabina, without even just stay there. Don't answer anything said evil about you. Don't answer again. That's your father. Number 2, Kerumona Monero Como Togora Comiro, Hochatamo, Ebatagira, Mokata Napatiri, Bobo, Wakora, Truga, Trelcalis idea, at the bottom of Huchimoso, Babu, Ababuna Mwamba. No, I don't have to come Kebuke. And I hate the Okefake, I hate to get the president Akako. Akuga, Togodina initial Syria and all the alphabets. Akuga, better alphabetical arrangement in the A. The president. And he got his name. He's a senior politician. We fear him. We respect him. Martini Udosho de Kakiramuturi to Yasiasa. Garuya Arakino Manini, Koikato, Misafara in the Kohoro, or National Mujita, Hora, Misafara, or Galicio, or the same Naruna Kuori, or Retageti, Mountain Gomase Jakia. On a Woko to Gatika, Sano, Ikano, to put the Nogo to Kakina. Look at that Chicana. Gouvernement mito, thank you, Corona Manoe, Menera Caracoaca, Menera Yitera Mosque, Narandi at the no Keki, don't go to Pasiana, Kibokona to Yaki, Nanuega, Nuega Mono, Siena Siro, Natumia Somaro, Nacoroma, Mokerero, talk to me and Ekimono, I say Kimono, Pianini, or the court of the Gatumiana, Tano, Tato, Neoe. Shopper, I had the Kiramudina, I never went on the no way. I got the quality like her. Naga, the Kiamono, to me, Maragamana Semester, na Semester. And we have land. I tell you, I don't show Icaro. And you at the tea, Mutinato to serious to Kue. No make you a Sabina, Namuhesh, at the Kutikoro Koyoki, the Dwakura, to Tubetikira. The Toya don't you care. Modogo to Daniel, my friend Senator. Kogi. Nothing and nothing at the Kiabu. It get to give you two. Now, if you do something, the more you'll be cool, the more you'll be ready to fight. Kohidato is preparation for a various or fearful bite beating. Just prepare yourself for a good war. No. Marakala Maikematiga to social chat your media. To Kuma, I don't want to see social media busy. The Kebura Karangu, the Karangu and Irona, Karangu Wikibo. At the where Martinete, don't know where you don't know, and I don't know where you. That's not an issue. Get you make a better. Where to take in Yanaka, you move a Yanato when I did Kumaigo, or the Makomo Maki, what I go to Quakai, and you. So you are loved, man. Don't be at the somebody to a media. What are you doing? We'll be messed. Now, Safi, Sikija and Safi. Ukienda kukoroga juena jua mtu wa kukoroga maneno. Diona ndiye mahudu madama umaho. Ruto ni aroka na haudhoda kafara uko kuwa ni aroka ikura para. It's good to say so. Na hiyo barabara tunajua itatengenezwa ikitoka hapa hana toke. Hajiro? Kango. Kagumoini. Hiyo barabara itatoka Kagumoini, itateremka mpaka Motogashe, itafika Kumpam, ifika Chalamano, ingie Isiolo. Kutoka Isiolo yanguke Kangemi, kutoka Kangemi yanguke Kaibara, alafu irudi Nairobi. Tunajua. So, mhakikisha imefika Motogashe. Na ni sawa kabisa. Na ni karibu President Yogagoko mumusalimie kama mkubwa. Gutire marudo machuki. Okay, is that okay? Is that okay? Yes, you are good. Kokorokiwa barate we sawa. Usiikishwe baridi na kuonyesha torakuaga, torakuaga wadi kwa tare kutire. Don't show that. Tokona niyo kirira na kwa ukorera ohithaga ciana na atumia. Riu menya hena atumia kimono ngona ukirira we ni ukwenyera ligia mutumia. Don't cry before women. Mheshimiwa, my Lord Bishop Goda Walker, kaya goteithie. Kaya goteithie ni we mundu mwega na speaker mwega. The brief time that you have, you'll be able to deliver very well. No ni kwenda kwira andu aya aito othe atiriri. Bururi uyu ni umwe uria atumia na athuri we ngoko na mburi ngui ndinoho ciura na irio guku nginya ngui thigiriri ciguku
Rina we gukomenya ke Ngai nyaranaga institute nyingi muno cia nyamu nyingi mutigecira kio no inyui. We have very many animals living. We have very many leaders. We have very many ambitions. Na gutire kindu tukumena. Na thikeria ha muheshi othikwe ha mwire no yothe iturona eciega nyingi muno. Na gutire kinga gitarirĩtwo heritho goto kanua igego mata na gutire kagondo ukimenya hinya wa ndwara ukithwo haho hinya uhoti wa ndwara wiki ni ukamenya hii ona guoko kuni kwa ndege na ndege vile fiori kitamata hani marejeragia ri mwiri uyu uliona ciega ingita gweta kwa ndoini na sio aitona na dio muingi na si guoko hatira handu tu ni mateke mundu othe kega atige hau arumeciega mwana aria ciatumia kio utire ciothe ina na ciega ikire ni rutaga kindu kioru mwiri kila kiranyitwo kimae kana cai gikama ki waste ya mai na kiga kiki na kio kima yothe na cakaci gikariris na nikiga gitakiona ni uguo muone ni kio gikabo getho ni muno na sikiruto mwiri mutumia ngero kama haha thai shuba hete kuo atonda ni kuinya mana kuconoka na kuhumbiro kirwa ni akiona ni humbira mutumia ati ciega icio tutoneke na kwi mathaa angiruta kuo uria wehoere Ngai Ngai ni waje tena kumwena atiriri nona kinya siasa hivi nona kinya kanithaini gaka turi kwina ciega icio kinya kanithaini siasa-ini tutikaga andu oru siasa-ini kwi ciega cia kuruta riera ingĩ cia kuruta mkojo ingĩ cia gutua mata ingĩ cia kumira tutikaga ciega icio bara ingĩ cia kanithaini nĩ nyingĩ ona kihogo Ngai tondu no kuri mundu ombĩtwo kĩbica ũngĩ ombĩtwo wa gucucu ũngĩ wa kũguku rĩu rĩ tũgwĩka tutakana hao watu wote ciega ici tutigotinia na ũrĩa kuga tweheria ũyũ tũingate Moses Kuria tũingate UDA tũingate DCP tũingate Uhuru tũingate Karazo tũingate andũ a Baba na Sifuna mukanjira nuthe uthiite akarekiria kira kimwe giteo tondũ kiruta wĩra mũru tũingate Bishop Ben tumwandĩke tumurumirerie gucererwo tuhure muci wake mukanyoni atwarikie kurenga kega kau getagwo Benire uria rekete cigana ciaku nginya urira garitho ndukurite ni uri matongo gukanua ndurutite kanua ni unukaga magego ndwenjetwe ina njwire ikuraga ivira hoya nokoro ni uri nyondo nene ocio wina cindo na kuo tunatuni eure ni ndatiga ndamura tuthi tuikare ni ithuothe politically spiritually with all people together na tutiga kunyisha kuchaja political beats. That's not necessary. We are not there. Thank you very much. Mambo yote Mungu awabariki. Karangu ndaka na miakera rogamita nani. You have been good man to me. Ndako menyana ndo anene oria ajira gato kuhituka haka kajira mukuri no shitadi ni akwendete muno. Doria ni uri kuni akwendete muno. This guy akijitira muno gicoka kioni ni ere chojeri Mitheko ya kijira he mutumia toko he muthurito Karangu teithagia andu kiririkana ni nyonagio ni Ines. And when you came to me, I found you respect me a lot. You have a lot of respect for me, and I thank you. You are a good son. Endelea mbele. Tigana na kuhurwa na kucambio icio no pati cia ciega ingĩ iria igũthuguma harĩ we ũkamenya nĩ kĩgai nakĩo kĩgũthugumaga gĩtingĩhingwo arĩa megũkũmĩra menarĩo gĩtingĩhingwo gatimakumire. Live with them. May God bless you. Thank you very much. God bless you. Amen.